Thogora wa mũtũrĩre gũkorwo arĩ igũrũ makĩria na mbeca gũkundera mĩhuko-inĩ ya andũ nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa mathiĩte na mbere na gũcũngĩrĩria ciana nyingĩ kwaga kũingĩra thukuru, aciari magĩtigwo menyitĩte thĩa matoĩ mekwambĩrĩria kũ. Nĩ kumana na mathĩna maya thirikari yũrĩtio mũrĩke werũ mũheanĩre wa kĩgĩna kĩa basarĩ kũrĩ arutwo makĩria gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya kũrĩa kũrĩ na ũingĩ mũnene wa ciana thukuru-inĩ na iria ikoretwo ikĩamũkĩra kĩgĩna kĩnini makĩria ũkĩringithania na arutwo kuma mĩena ĩngĩ ya bũrũri. Ĩ hau nĩ ikĩũria ũhoro wa thirikari kuongerera kĩgĩna kĩu nĩ tondũ rĩrĩa waheo 2000 no wega no rĩrĩ mathĩna marĩa wĩnamo matinathira ma thukuru. Mwana nĩ arĩikaraga akĩingatagwo maita maingĩ na hĩndĩ ĩyo araingatwo ũguo nĩguo aratuĩka wa kũũrĩrwo nĩ gĩthomo. Ũrĩa warĩ mũmbunge mwamũre thirikari-inĩ ya Daniel Moili Muchiri orĩtie atongoria gwĩcũrania ũrĩa ciana igũthoma akĩmokĩrĩra nĩ kũheana 2000 ta basarĩ, mbeca iria augĩte itingĩteithia mũciari kũrĩha bithi makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ thogora wa mũtũrĩre ũrĩ igũrũ. Nĩ muona mũtumia ũyũ mwana wake ena thirĩ wa 27,000 athiĩ harĩa aheo 2000 atĩ nĩyo basarĩ kana ona 3000 surely out of 27 nĩ atĩa weka. Muchiri arĩtio thutha wa gũthara ciana kĩhĩri iria iratete mwĩhoko wa kũingĩra thukuru-inĩ nĩ ũkĩa mĩciĩ-inĩ yao akĩhoya mũgaĩre wa kĩgĩna kĩa basarĩ kũigananio kũrĩ arutwo othe bũrũri-inĩ nĩguo gũtigĩrĩra arutwo othe nĩmamũkĩra mathomo hatarĩ mĩhĩnga. Mwito wangu kwa serikali na viongozi ni tukubali kulete huu mjadala wa equitable distribution ya resource ya nchi hii, kwa sababu hata wale ambao wanalipa ushuru wengi ni watu wa Mlima Kenya. Oho nĩorĩtie arũme bũrũri-inĩ wa Mũgĩkũyũ gũtiga gũtigĩra atumia ũreri wa ciana makĩria harĩ kũmateithia kwamũkĩra mathomo, ũndũ ũrĩa augĩte nĩ ũkoretwo wĩhĩrĩirie matukũ-inĩ maya na ũrĩa ũrĩ na ũhoti wa gũthinĩkania rũciũ rwa ciana nyingĩ. Athuri aitũ kũũrĩra responsibility, kũũrĩra responsibility mũndũ mũthuri wĩra wake no gũtiga mbegũ agatiga ahanda mbegũ agacoka o rĩrĩ ciana ciakinya nĩ kwanjia gĩthomo akaumĩria agatiga mũtumia ũcio na ciana. Aciari a atumia mwena-inĩ wao magĩtarĩria ũrĩa arũme aingĩ morĩire njohi-inĩ na kũmatirika mũrigo mũritũ wa ũreri ũgĩthiĩ na mbere na kũhomia mĩgongo yao. Ngũhoya athuri matuĩke a kũrora bamĩrĩ ciao, kuoya responsibility ciao ti rĩrĩa mũrigo waritũha nginya wa gũthomithia magakorwo a kweherera tondũ aciari aingĩ ona arĩa marakaya ũrakora nĩ atumia atheri aingĩ nĩo marakaya. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaũntĩ-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u.